Tuimire ni kuri mawira twaruteiru na tugeciria ni twathera. Ithe Saitani no aturaga hithite tukuo tutu. Ngai turekere. Kirikaniro kiria turikanire nawe gitigocenjia. Kirikaniro kiria twarikanire na andu aku na tutiahingirie. Ngai turekere. Nitukiendire kuhingia kirikaniro giki no tutihingitie. Nitukiendire kuhingia mihitwa ino no tutiamihingirie. Na tondu ni uritha tuiguirire tha Ngai. Tuiguirire tha Muriithi mwega. Tuiguirire tha mwene thayo. Ndaria kirathimo. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kuri andu aku na kimakinyirire no tuhe kirathimo kia ugi no tugi wa matuini. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya ndetekia ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. Ungikorwo wi hau na no wende kwiheana tondu wira no muingi ndukaigue thina. Namba ciakwa cia thimu ci hau, paybill namba i hau, ndukaigue thina. God bless you. Tuonane hwaini. Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda na to migunda tu ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda ria imarindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Guku guothe murona nitukumwenderia o ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twina guku muthi magurite mundu eka no turakwenderi na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salume Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thank you muno, thank you mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nituoka muthenya ungi wa umuthi nigetha tukurehere mathaithana. Ngai wa muoyo arokurathima ni tondu ni wikarite hau wetereire na nituonete riboti ciaku na tugakena muno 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 ni tondu uria ukoretwo rugamite na ithui. Ngai arokurathima. Itikira riu nigetha uke nigetha uikare thi nigetha
twambĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ nawe na nigetha tutwarane o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtweterera, nĩ ũgũtwandĩkĩra, nĩ ũgũtwarĩria, ona nĩ ũgũtũhoera nigetha tũgĩthiĩ na mbere tũkorwo twĩna hinya, tũkorwo twĩna mayũ, tũgĩthaitha Ngai, tũthaithe Ngai twĩ hamwe nawe. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Karibuni sana timu ya mathaithana. Ngai aromũrathima nĩ tondũ woguo mũmenyereire, ona nĩ ndona nĩ mwoka mwĩna hinya na mayũ mũno. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Amen. Asante sana. Karibu sana. Tukwambĩrĩria na tukwambĩrĩrio nĩ mwarĩ wa ithe witũ na rwĩmbo. Tũine rwĩmbo rwa mahoya nake brother father mũtungatĩri ũtũtware mahoya-inĩ nigetha tũthiĩ na mbere na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen. Karibu sana wa sister. Nigetha ũtũtongorie na rwĩmbo rũu. Yesu mwathani wakwa ikaire nyũmba ya gĩkuũ na Saitani akarũgama mũromo-inĩ wayo. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Gĩthuma tũigĩrĩria watiata mwathani wagũtũmũrĩkĩra kĩhingo kĩa igũrũ. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Gĩtũgũrĩre mwathani rĩrĩa ũgũcakacaka itugĩ-inĩ cia thahabu matame guoko. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Nĩthiĩ akundĩrĩirie nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana ta rĩũa rĩarĩte na hinya. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Gĩtũgũrĩre mwathani gũcakacaka itugĩ-inĩ cia thahabu matame guoko. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Nĩthiĩ akundĩrĩirie nyone gĩthithi gĩaku kĩrĩa kĩhana rĩũa rĩarĩte na hinya. Yũaruka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba ũhonokie. Muthamaki wa thamaki ithe witũ nĩ twanyiha mũno rungu rwaku mahinda-inĩ maya mwathani. Amen. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku na tha ciaku iria tũkinyĩirie mahinda-inĩ maya ithe witũ. Amen. Nguona atĩ nĩ ũtwarahũrĩte o mũndũ rĩu ningĩ ũgatũgomithania gĩikaro gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgũgũthaitha nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩambĩrĩria ithe witũ tũhe hinya awa Mũrungu. Gĩtagatĩ-inĩ o nginya kĩrĩkĩro korwo hamwe na ithuĩ awa Baba. Na nĩgetha ũtungata ũyũ ũtuĩke igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega harĩ we mwathani. Na nĩgetha mũcingo warĩo wa gũkinyĩra ithe witũ wĩtĩkĩre gũtwĩrathimĩra. Rathima mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa mĩtambo ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima andũ othe arĩa maranyita itemi wĩra-inĩ ũyũ mwathani. Ahũri a indo, mabundi ma mĩtambo, ona andũ a kamera mwathani. Ndahoya othe marathimwo nĩwe ithe witũ. Gĩtũhe hinya mũthamaki wa tha wa gũgũtungata nĩgetha ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere we mwene. Weka ũguo Jehova Ngai, ngumo ũgoci na gĩtĩo nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asante sana mchungaji, Ngai arokũrathima nĩ ũndũ wa mahoya maku mega mũno
na riu ihinda riri ni tondu ni ihinda riria tukuhiriirie Easter ni tukumuinira nyimbo imwe cia iria cia guturirikania uhoro wa Mwathani uria athinikire uria agiikire uria arire ruo ni undu witu na ni undu wa mehia maitu ni undu ihinda riri turaririkana gikuo kia Mwathani kwambwo mutharabaini guitagwa thakame gwake nigetha atukure ithui. Uguo ihinda riri twina nyimbo nini iria tumuhaririirie ni undu wa muthenya wa umuthi tukiririkana gikuo kia Mwathani Jesu. Asante sana, itikira ukuhiririe uikare hau nigetha tugwatanire no twandikire ndumiriri ngui ukigerera namba-ini cia thimu 0742 383838 kana 0742 414141. I'm sorry, 0742 4141 and 41. Twandikire ndumiriri utwire kuria uri no twire ritwa riaku nigetha ona tukugeithie. No twire rwimbo ruria ngoro yaku ingiigua ni kwenda nigetha tuine hamwe nawe. Ritwa ria Jesu rogoshwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni sana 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 timu ya mathaithana. Ni ngukenera Ngai ni tondu ni amwitikiritie muone ihinda ringi ria kuririkana gikuo kia Mwathani Jesu. Reverend Timothy ni njui ni wihariirie na rwimbo ruria ugututongoria naruo nigetha tuingire uhoro-ini wa nyimbo cia kuririkania andu ati Mwathani ni akuire mutharabaini na akuire ni undu waku ona ni undu wakwa. Karibu sana brother Timothy. Amen. Kora kore karima akuwe na Mose yende o Mwathani otene abiro mutine. Kora kore karima akuwe na Mose yende o Mwathani otene abiro mutine. Tutike ota kumenya oria thenirio yeneto neodoiso anyamarikire odema weya maito neatokwirire eatokure na thakame niguatohanake utiroke tigawe waotorire no ebikiwa otire ndugu wakwagira netwendete muno muno ina ithe nitumwende nitugwitikire titherũ tutuĩke akere ono mawĩya maitũ ĩndĩ atũkwĩrĩire atũkũre na thakame nĩguo tũhonoke gũtirĩ na ũngĩ tigawe wagũtũrĩra no eriki wahotire nĩ ũndũ wa kwagĩra netwendete mũno mũno na ithuĩ nĩtũmwende tũmwĩtĩkĩre titherũ tũtuĩke akere Ngai Jesũ nĩ mwega atwendete aimire igũrũ agĩũka gũkũ ĩndĩ athecirwo nĩ andũ na nĩathĩnjirwo akĩũragwo tondũ waniĩ nawe endaga mũno gĩtwoerwo meria o ũrĩa werira akamũiyũkia ĩna ndagĩte mũndũ ũmwĩtĩkĩtie amũteithagia o hingo ciothe Jesũ nĩ akũre wendo mũno ĩwende amatokagia ngoro-inĩ ciao mũtangĩri wao na mũrĩithi nowe o kĩrĩa magagae akamahe
ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya Imeya makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia Ngĩkwenda magũthiaga ĩna njĩra yakwa Ngai Ngĩkwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩthĩ Ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia na Jesũ ndagaconoka nĩrĩ rĩĩtwa rĩakwa Ndakanyumbũra igũrũ oigani wake Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia ihinda rĩrĩa ngatwarwo nĩ Jesũ igũrũ ndarũgama na ndangĩ hĩndĩ ya kũiga atĩa Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia kũiga ũkaĩ mwana wakwa mwende arikagĩra ũrĩthĩ ikaraga akwa Ĩndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia Ĩndĩ okariganĩrwo ĩndĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia Ĩndĩ akariganĩrwo ĩndĩ mathĩna mothe na nĩngakenaga mũno nĩ ciugo cia Jesũ Mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma Ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũndindĩra na kũngenia Bwana Yesu na asifiwe. Amen. Thank you muno Reverend Timothy twakena nĩtũkũina rwĩmbo rwĩtagwo mũthenya wa gĩkeno mũthenya wa ũtheri na tũkũrũina na thauti ĩrĩa yarĩ ya tene biũ Bwana asifiwe. Amen. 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 Mũthenya wa gĩkeno Mũthenya wa ũtheri hĩndĩ ya kũhurũka wĩra-inĩ wothe ũmũthĩ andũ othe arĩa mamwendaga mekũmũgoca guothe Ngai witũ mwega mũthenya ũyũ nĩguo ũtheri wokire mũthenya ũyũ ningĩ Jesũ nĩariũkire ingĩro mũtheru oimire mathimĩ ũguo iheo icio nĩciokire gũkũ thĩ
Yesu matine na kutoka onaga ye amwe na ndoage ile iko na moyo aroga yo mwenya wage keno odena odai ete ako Cristo de ariokite Cristo ana songoria yeto kana akoera yeune domo ikera to viena jena yena matine to bokumiani ale une to akoria Musa
mena erija imayuka matwekaira etorona tubothe irore amaitereiria atumire matule imambereiria garambona Ekaraite ozakamia Nazozereirie mwago Yewadoberia Yemadrine Ahoranire barae Ekaraite ozakamia Nazozereirie mwago Yewadoberia Yemadrine Okira etago amadena igwa tonokia yemonokia emwamu diatiri virio igebe auliroma iwe wajoe ire yemonokia emwamu Modifu, ea to iguidaniria, e mono ya moamona, ya piro moteine, ya igira ya igreja, e guato ira igoro, mono ya moamona, ire agoro kabunene. Ado tware yehoro yete ane tokaina yemona kya wamona wakaine okira esa goa madena iwa doana kya yemona kya wamona Roma, iwe wajo eire, ibona kia ebona, igwetware oruma noare mobiru, irato idaniria, ibona kia ebona, irapiro moteine, emeigire. Ebona kia mamona Ea totore igolo Ebe amitukaina Ebona kia mamona Ea kamonene Atotore igolo Ebe amitukaina Ebona kia mamona Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 No tuthiete wega. Thank you muno Reverend Timothy. Amen. Ni undu wa guturirikania ahoro wa mwathani kwamba mutharabaini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni njũĩ na rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ kwĩna rũĩ ya Emmanuel mwene. Ũngĩtuinithia rwĩmbo rũu nĩ tũkũririkana atĩ aitirwo thakame ĩyo nĩgetha tuhonoke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana atĩ mwathani nĩ athecirwo mbaru-inĩ agĩita thakame nĩgetha ithuĩ tũtheragio nĩyo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Emmanuel mwene naho eya marikĩtio guo mathiraga gĩko biũ mathira gĩko gĩothe mathira gĩko gĩothe biũ naho eya marikĩtio guo mathiraga gĩko
ene akenire one thakameyo ona nie ndaguka kuriwe ahota gutheria tua ahota gutheria guothe ahota gutheria guothe ona nie ndaguka kuriwe ahota gutheria tua Kiuma kurafia Jesu Edoire kumagia wendo Wake tiga nadakua Edebo Nora Jesu Edebo Nora Jesu Edoire kumagia wendo Wake tiga nadakua Kukuane Naga Pare Ambuno Puelo Irore Merolo Kira Kamoinera Igoro Ekainera Jesu Ega Eboina Gera Ama Ure Merolo Kira Kamoinera Igoro Kiuma kurafia Jesu Edoire kumagia wendo Wake tiga nadakua Edebo Nora Jesu Edebo Nora Jesu Edoire kumagia wendo Wake tiga nadakua Kwa kai Pare Ambuno Puelo Kira Kamoinera Igoro Ekainera Jesu Ega Eboina Gera Ama Elole Merolo Kira Kamoinera Igoro Yakuire Moteine Jesu Mongolie Atonokia ye mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Yene Jesu witu Ene mwana ni witu Ake modika o Jesu Mongolie Akiwa kuruka mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwana ni witu Othenya wetatu Jesu Mongolie Akiwa kuruka mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwana ni witu Jesu Mongolie Aketaka na honoke mwathi witu Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwana ni witu Akimaka mono athigari acio Enamakewa theo ida Oli Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwana ni witu Akimaka mono athigari acio Enamakewa theo ida Oli Nariokira kiuma mbele yake Nariokira kiuma kwa ngoma Nariunia toire korea igoro Ene Jesu witu Ene mwana ni witu
asifiwe. Hallelujah. Nema nĩ ariũkire na akiuma mbĩrĩra-inĩ. Nĩtwetereire kĩririkano kĩrĩa tũraririkana mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩkuhĩrĩria Easter. Nĩ atĩ Mwathani nĩ ambirwo mũtĩ-inĩ agĩkua na agĩcoka akĩriũka nĩ tondũ wa mehia makwa ona maku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Na gũtanakinya hau rĩ kwĩ hĩndĩ tũinaga rwĩmbo atĩ ũtukũ ũrĩa anyitirwo. Ũtukũ tondũ nĩ kũ ũtukũ anyitirwo rĩrĩa agaire wĩra. Namba 194. Yes. 194. Nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Mũkũri nĩ oire mũgate. Nĩguo tũtware. Yes. 194 nyĩmbo cia tũmwo. Na nĩ tũrathiĩ wega mũno. He mũndũ anyandĩkĩra akanjĩra he mũndũ ranjũria kaĩ ũmũthĩ tũheirwo kĩ. Ithuĩ nĩ roho. Tũhetwo ithuĩ. No gũitĩrĩrio. No roho. Atweto muno na thank you muno Warea nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai witũ arokũrathima na nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa na nĩ agũtũcerera gũkũ Theophilus ona Mũrata wa Ngai TV nĩgetha onawe wĩonere onawe nĩ tũĩ wĩ mũini mũno Ngai nĩ akũrathimĩte mũno Warea na ũini nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai agũtugire nakĩo to gũtuĩka njorua na gũtuĩka serem ndũĩ Warea nĩ serem Warea nĩ serem Warea mũkũrinũ serem wagwĩtwo ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ serem rĩu nĩ ũgũka haha nĩgetha ũnyite mic nĩgetha tũine hamwe nawe rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Amen. Amen. 194. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri nĩ oire mũgate. Na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ mũgate ũcio akĩenyũra akĩra andũ ake atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana rĩa igua nĩ ithuĩ mũgundĩirwo na ũndũ ũyũ gwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekage. Na ningĩ akĩoya gĩkombe Ngai nake akĩoca rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũthera ngoro ciĩtie kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mũthuri wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo ũiyũria kĩa andũ akwa inyuothe na nĩguo ngaririkanagwo gwĩkage ũguo nginya ngaga. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake. Ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũri nĩ oire mũgate. Na thutha wa kũgoca Ngai Mwathani wa thĩ na wa igũrũ mũgate ũcio akĩenyũra akĩra andũ ake atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana wĩ mũgundĩirwo na ũndũ ũyũ gwĩkage kaingĩ wendani wakwa wonekage. Na ningĩ akĩoya gĩkombe Ngai nake akĩoca rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũthera ngoro ciĩtia kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo ũnyuĩrĩtio andũ akwa inyuothe na nĩguo ngaririkanagwo gwĩkage ũguo nginya ngacoka. Thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngoro ciĩtie kũgĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai. Mwathani abo nĩ ekwenyũra gĩkombe nĩ ekuoya gĩkombe na enyũre mũgate na twĩkage ũguo kaingĩ nĩgetha tũmũririkanage. Bwana Yesu asifiwe. Thakame yake nĩ egũita ya gũtheragia ngoro ciothe iria ciĩhĩtie. Bwana asifiwe. Nĩgetha kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe monage ũtugi wa Ngai. Hallelujah. Atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo mũnyuĩre kĩo andũ akwa inyuothe. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo ngaririkanagwo
mwikage oguo Kinyagoka. kinyagoka. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kombe ni kinyuo. Bwana asifiwe. Amen. Ndio turaje rogosha. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ndio tuko ina oro boro mwene getha tobe tugena Jesu break. nĩagocire Ngai. Jesu nĩagocire Ngai. Muthenya ndathi igũrũ wa ithe witũ. Jesu nĩagocire Ngai. Tutware Timotheo. Nĩgetha tũigue atĩ athi igũrũ wa ithe witũ. Yes. Tũmũteithie nĩ namba nyĩmbo cia Roho Mũtheru. Namba 89. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa ihinda rĩrĩ. Ũtwĩrire tũratwara andũ ũhoro wa Easter. Nĩ Easter gaturi ũndũ ũngĩ tiga gũthiĩ ina Easter na mbere. Nyĩmbo cia Roho Mũtheru namba 89. Nĩgetha atĩ Jesu nĩ ũratwĩra ndathiĩ igũrũ gwa ithe witũ. Na ndathiĩ nake mũteithia nĩ ekũmũkora. Amen. Arĩa athekagia nĩ atĩ kiugo kĩa namba 4 kiuga atĩ ndikanyua rĩngĩ gũkũ thĩ ya maciaro ma thabibũ. Amen. Ngacoka kunywa njerũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ rĩtwa gĩkinya kuo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Karibu Timothy. Jesu nĩagocire Ngai mũthenya wa gĩathĩ gĩake akiuga nyendaga tũrĩe mathake itananyarirwo nathiĩ igũrũ gwa ithe witũ gũteithia nĩekũmũkora wathani iria tũmwo maikaire metha-inĩ itamũnagera mũate na gĩkombe mwĩhamia irathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora rĩu ndigũcoka kũrĩa mũgate gũkũ thĩ na inyuĩ tũkarĩa rĩngĩ Ngai arĩa marũthũ wakĩo nathiĩ igũrũ wa ithe witũ mũteithia nĩekũmũkora ikanyua rĩngĩ gũkũ thĩ ya maciaro ma thabibũ ĩgacoka kũnyua njerũ ũthamaki-inĩ wa igũrũ ĩnathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩatuĩrĩirwo ciira rĩrĩa Mwathani ahotire gĩkuũ mũthenya wetatũ nathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora nĩakũrĩria tũmwo nĩmaikaire Jerusalemu magĩtherera ndũrĩrĩ na ciana cia Isiraeli wĩie ndathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora ũthamaki wa gũkũ thĩ nĩatuĩrĩirwo ciira rĩrĩa Mwathani ahotire gĩkuũ mũthenya wetatũ irathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora irathiĩ igũrũ wĩire witũ mũteithia nĩekũmũkora. Wow. Wow. Asante sana, asante sana. Reverend Timothy na timu ya mathaithana nitwaririkania andu ati gikuũ kia Mwathani Jesu kiria turirikanaga o mwaka ihinda riu ni rikuhiriirie riria turirikanaga na nitwageria kumuririkania na rwimbo ruria twaina rwa mwisho ni ati Jesu arikia gukoma kana arikia gukua arikia gutuikana ni oigite ciugo ici ati ndathii iguru gwa ithe witũ na mũteithia nĩekũmũkora na mũteithia ũcio nĩ Roho Mũtheru ũcio nĩgetha
atuteithagie hindi ria tutari na mwathani tukumuona na maitho uria twamuona kana uria onekaga hindi iyo okite bũrũri wa Israeli. Mwathani Jesu arogo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani ni erire arutwo maikare metha-ini, ndamunengera mugate na gikombe mwegayanie. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ona ithuĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgayania mugate wa mwathani. O mũndũ oe kĩenyũ gĩake tondũ mwathani nĩ atwĩtĩkĩrĩtie. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Rĩ nĩ ihinda rĩega, nĩ tũkwamba kũhurũka tondu nĩ tũkwenda gũikĩria hanini, wona twĩikĩria tũcoke na tũgũcoka na mũhunjia witũ ũrĩa gũtũrathima na kiugo. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ, ũtwandĩkĩre kũgerera namba-inĩ ya thimũ 0742 383838 0742 383838 kana ũtwandĩkĩre 0742 41 41 41. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai amũrathime, mũikare oro hau tũtithiĩte. Nĩ tũracoka na mũhunjia wa kiugo kĩega kĩa Ngai, nake ũrĩa ũharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ ti ũngĩ tiga Reverend Timothy nĩwe gũtũrehera kiugo kĩa Ngai kĩrĩa aharĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Bwana asifiwe. Amen. Ikaroro hau mwĩroreri, ikaroro hau tondu kiugo nĩ kĩega, nĩ gĩgũka nĩgetha tũririkanio ũrĩa twĩkwenda tũikare ihinda rĩrĩ tũreharĩria nĩ ũndũ wa Easter. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki na akubariki tena na tena. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Amen, amen and amen. Theophilus TV na nĩ mũingĩ wa tha. Nĩ ngwenda kũgoca Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩ kĩega na kiugo gĩake nĩ kĩrĩ hinya na kiugo gĩake kĩiganaine nake. Hallelujah. Na hecigo itatigaga kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũhunjia atĩ Ngai nĩ atĩte kiugo gĩake gũkĩra rĩĩtwa rĩake, nĩ tondũ ona nĩ kiugo gĩake tũngĩmũhota nakĩo. Mwathani arogathwo. Tondũ ona mũtheru Paũlũ oigire atĩ kĩrĩko ona ongorwo nĩ kĩa mũndũ na mũndũ no wega kĩngĩhingio tondũ mũndũ nĩ kĩrĩko. Nake Ngai nĩ atũheire ciĩranĩro nyingĩ hĩndĩ ĩrĩa twatuĩkire ciana ciake, na maandĩko maroiga wega atĩ nĩgetha tũmenye atĩ nĩ akahingia ciĩranĩro iria ciothe Ngai atũheire, atĩ nĩ atũtigĩire Roho Mũtheru ahana ta mũtũrio. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩthiĩ kũgũra kĩndũ handũ, ũrĩa ũrakwenderia amenyaga wĩ serious. Agĩkorwo kĩndũ kĩu kĩrendio 2,000 ũthiĩ ũtige 1,000, nĩ amenyaga atĩ mũndũ ũyũ nĩ akagĩra. Hallelujah. No ũngĩthiĩ ũtige na kiugo gĩa kanua atĩ nĩ ndenda kĩratũ gĩkĩ kana nĩ ndenda thimũ ĩno, no ndũrĩ kĩndũ watiga wahocia hau, hangĩũka mũndũ ũngĩ, rĩu mũndũ ũcio no kwenderio ndagĩrio. Ona hĩndĩ ĩrĩa kũgũranagwo ciana cia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa kuoneka mũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba ya mũthuri fulani, rĩu nĩ gũthiaga gũkahandwo ithĩgĩ, na ithĩgĩ riugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu mũirĩtu ũyũ rĩu ndangĩhota kwenderio mũndũ ũngĩ tondũ nĩ honekete mũndũ ũkĩte na nĩgetha amwende na nĩ ekũmũhikia. Nake Ngai nĩgetha tũmenye atĩ ciĩranĩro ciothe atwĩrĩire nĩ ciama nĩ ikũhinga, atũtigĩire Roho Mũtheru. Ũcio Roho Mũtheru nĩwe atwĩrire nĩ mũtũrio. Actually it was the deposit ya kuonania atĩrĩ aĩkorwo nĩ atũhe Roho Mũtheru toguo tũina rwĩmbo atĩ athiĩ igũrũ. Jesũ akiuga ndathiĩ igũrũ gwĩ Ithe witũ na akĩmũteithia nĩ ekũmũkora. Hau nĩho twatigĩirwo Roho Mũtheru, nake ũcio Roho Mũtheru nĩwe ũtũteithagia, nake nĩwe ũtũikaragia. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩngwenda tũigue ciugo nini cia Ngai, ciugo iria Mwathani andeithĩtie nacio, nĩ tondũ twĩ ihinda rĩega mũno rĩa Easter, na ihinda
ria Easter turirikana gukua na kuriuka gwa Kristo. Actually it is a commemoration. Na thiini wa ibuku ria Luka Luka 22 muhari wa 19 na 20 he ciugo twaina rwimbo twaina rwa muico mwiroreri witu wa Theophilus TV rukwaragia uhoro uria kwari na giathi gia Bathaka nigetha acoke akunyanirwo utukota wa muthenya wa umuthi nigetha riu aroke gukunyanirwo nigetha neanwo gwithu ciake ni Judas. Hindi yo niguo oire mugate ona akioya gikombe akigayania aruto wake. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Na ninguthoma thiini wa Luka 22 reke huburie Biblia ya Gikuyu Luka 22 muhari wa 19 Luka 22 muhari wa 19 na wa 20 nigetha tuigwe kio kia Ngai na njira nguhi. Luka nio renda kuhumburia. We have got electronic Bibles na Ngai natwikite wega tene ari kaira gikunjo gioke kiria gia gutamburukia twakona twagithoma. Handikitwo atiriri agicoka akioya mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyuranga akimane akiuga atiri uyu niguo mwiri wakwa ukuneanwo ni undu wanyu ikagai o nigetha mundirikanage. Mwaru wa 20 ukoiga ningi onotaguo marikia kuria kimane gikombe kiu akiuga atiri gikombe giki nikio ya kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa o iria igwitwo ni undu wanyu. Ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo. Tuinaga rwimbo tukoiga atiriri ati Jesu atoria bara ya thi ni atonyire githinjiro na gitonya na thakame iria ya wira iria ya kirikaniro kieru. Ngenaga ni maandiko maya hindi ria ngumeciragia rucini ria gwika my devotion ni tondu ni nguonaga Jesu nigetha etikire gukua kwende Johana onete na hari uguo thiini wa kana Johana arikia guciarwo hari ruini rwa Jorodani riria batithanagia na hindi arutaga magongona maria arutagira hau bare ya Yahudi na bare ya Israeli na aria mari hau ni acokira akiona Jesu okite na agikira andu onei gaturume ka Ngai karia gokite nigetha gakue mehia mothe makirindi. Ni tondu Jesu aikwitagwo kana agerekanagio na kagondu karia gatwaragwo ni muthinjiri hindi ya Israeli. Na muthinjiri Ngai ungithoma thiini wa ibuku ria Lawi atonyaga na haria thiini wa githinjiro agatonya na kagondu kana agatonya na thakame, that is agatonya na thakame ya kagondu karia geguthinjitwo na nigetha gakue mehia ma mbere ya Israeli na gwekagwo guo rimwe mwaka. Atonya na hau haria hatheru na hau hakoragwo na mbathia na atonyaga na hau ohereirwo nginya ngengere na ena mukwa. Hallelujah. Ena mukanda wa kumugucia nigetha angithia tukania uria gutagiriire kugie na rita riake ria kugucio kugie na rita riake ria kugucio nigetha oimio na gukunja tondu ni atukania uria gutagiriire. Riu ri gwokuhi ni atiriri muthinjiri Ngai hindi iria ya teneri egutonyaga githinjiro na thakame ya kagondu karia gekurutitwo ni kamwiri umwe gatoima na wathe oro wothe nigetha na undu wa thakame yo ri bari ya Israeli itikie ati nirekeirwo mehia. Mwathani witu Jesu arotuiguira tha na twathoma maandiko twakigwa atiriri riria amaneire gikombe kiu akiuga gikombe giki nikio gia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa. So it is in his blood. Hallelujah. It is in his blood the new covenant was found. Praise the name of the Lord. It is in his blood. Koguo kirikaniro kiageire ho na undu wa thakame. Riu tikagondu karia gutonyagio na haria. Riu tikagondu karia gekuneanagwo he muthinjiri Ngai. Riu ne thakame yake mwene. Ni undu wa rwimbo twainirwo ni muthuru wetagwo Saminene ati atheni ni marerire na makiaga mumetiki tondu matiari igongona mangiatwarire Ngai. Mwathani arogathwo na ni ngwenda kwihoya muthuri ucio muhunjia wakwa ati ria turicokereria turina rwimbo ru ati atheni ni marerire makiaga mumetiki tondu riri ciana cia Ngai na haria kabereri kuonekire nginya atheni matirona kagondu makinyihanyihirio makirogiuka Ngai na ndirahugi akana momugituika ngani maragia na hinya muno wa guthie gutega ndirahugi tondu ndirahugi ti kwil
magakorwo ni marona thina munene muno wa gutinda githaka mugitega ndirahuge tondu no athini maraiguirwo tha gugituika atiri riu giokagai na mutu muhinyu na bado ukona kurio muthini utarona ginya na terere rukero ukena mutu wa githii no ukena terere tondu ni uguthi ukimunya na kuria mashamba-ini na bado ukona kuria thini matari na kundu mangitikirio guthii kumunya terere ona kana kuona mutu muhinyu Ngai akiona ari iguru akiona riu kundu guku ni gwathuka tondu gwathio atheni marigituraga na mehia mao mwathani arogathwo na hinde imwe riria muiguaga Jesu ni ingatire andu Jerusalemu kuri hekaru-ini akimahura na iboko ni tondu onire riu ni kwagia na trade tondu ndugikorwo akiuma kawa ngware na kuri orambata ni Jerusalemu na ni kuo guthie ukore muthinjiri Ngai nigetha umunengere kagondu akurutire igongona riu andu aingi mambataga na thendi akiona ndigutinda ngithinia nguthie kuria na thendi na tondu athinjiri ni manetwo tuingiri ni nguthie gwetha karia uria ukunyenderia igituika thoko hekaru tondu riu mundu aroka tondu athinjiri nao ni magire na ng'ondu nyingi guku ni magire na tuingi nake Samini oka na ndari na no ena indo agikora nyumba ya baba hekaru ya Ngai etwetwo thoko ya tunyani na Jesu ni haragiriria nigetha atuike kaburi kana kagondu kamwe kaiganu na kaigongona nigetha thakame yake iria egwita haleluya toina ribota igati thakame yakwa riu ni ngoita neo neo thiini wayo kwina kirikaniro neo thiini wayo kwina uhoro ungi mweru na nikio tuinaga rwimbo kuria githomo-ini gitu gia Korino tukaiga ati Jesu atoria bara yathi tondu yari bara nene na herebo toiga atiriri muthamaki wa guku thiri ni atwireirwo cira na ma hindi ria Jesu hotire gikuo muthenya wa etatu riu nayo thakame iria ya Jesu ri atonyire nayo githinjiro thakame ya wira wa kirikaniro kieru ibuku ria Biblia ni rikoiga atiriri hatire handu hagiaga kirikaniro hatari na thakame riu ithuĩ thakame iria ndathime iria tutheretie na iria tutheragia ithuĩ ni thakame ya Jesu jina la Bwana Yesu linure sana na nikio gutiri undu ungi wa thakame ni hakwa ta muhunjia gutiri undu ungi wa thakame ni njigua thakame kiaririo maundu maingi haleluya mwathani rotuteithie ni njigua maundu maingi muno makiaririo thakame no thakame kiria giatumitwo itwo ti mwagura ite cia kanitha gatheria abana thakame yari ya gutheria mwihia actually it was a trade ni thakame handikitwo Jesu agikua kirumi kiria ithuĩ twarumitwo haleluya agikua thina witu nigetha ithuĩ tugie na kirathimo jina la Bwana Yesu linure sana haleluya so in the cross ti handu hako ithuĩ riu matuko-ini maraturatura mutharabai-ini ti handu haitu hakugirika na kwehinga mwathani arogathwo haleluya ni handu haria andu aria marikitie guciarwo ringi praise the name of the Lord it's a place for born again saints to rejoice and merry ongoro wi muciari ringi mutharabai-ini ni handu hakugegania rwimbo rwendetwo muno muthuri wetagwo Father murata wakwa muhunjia hunjagia andu etagwo Ndaraca anyinagira rwimbo ria twamenyanire ati haha ni handu hakugegania mutharabai-ini hena gikeno thutha wa kieha mutharabai-ini praise the name of the Lord hallelujah Bwana Yesu asifiwe Jesus did it in the cross na ni igire ni hingetie na riu aturaga iguru ni tondu ni muhonokia mwega muno mwathani arogathwo hallelujah and therefore hindi ria ngurikagira rucini ri nguonaga the cross was nothing less than Jesus receiving the wrath of God Jesu akiamukira marakara ma Ngai handu-ini haitu ithuĩ Bwana Yesu asifiwe sana in the place of sinners yani araya marakara ma Ngai handu-ini haehia ehia icio maria mehia icio mari we na niĩ na ũcio ũngĩ Jesu agiuka na undu wa gutuiguira tha ritwa ria Jehova Ngai rogocwo and therefore Jesus bore our eternity yani Jesu agiciara uhoro witu wa gutura muoyo tena teneri waciarirwo ni Jesu haria mutharabai-ini ritwa ria Ithe witu Ngai rogocwo haleluya mwathani akumio gwiciragia isi ndio wona kindu gitagwo completion a completion ile ti kuhinyiririo uguo kindu nigetha kiiganire handu kana igetha to compress niguonaga uhoro witu wa gutura muoyo ri wa compress ro uguo thiini wa Jesu kihinyiririo uguo thiini wa Jesu nigetha ahinyiririo ahihwo akiuma thakame
nigetha ru thakame-inĩ ĩyo rĩ hoime muoyo witũ. Mwathani witũ Jesu arogatho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Thĩinĩ wa Mathayo 27 ndona ndigicirio nĩ ngũkorwo ngĩhĩtia mũno na mweri wa 46 nĩ kũrĩra arĩrire mũtharaba-inĩ akiuga mothe. He cried on the cross. Praise the name of the Lord. Jesus was judged on our behalf. Agituirwo cira handũ-inĩ haitũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa kũratuanĩrwo cira in our judicial system cia gũkũ thĩ, tondũ gũthitanganagwo rĩngĩ mũndũ anathitangwo kana wanaigua mũndũ mũthitange kana wanaigua kwĩna igoti mũndũ thitangĩtwo cira ndũngĩtuĩrwo maita merĩ. You cannot be judged twice. Praise the name of the Lord. For the same offense, never ever. You are judged once and then a sentence is passed. Ngai witũ arogathwo. Hallelujah. Rĩu nĩkĩo ithuĩ andũ arĩa tũrĩkĩtie gwĩtĩkia Ngai ithe wa nene, we shall never be judged again as believers. No menye nĩguo rĩ akĩrĩ ũnyinagĩra rwĩmbo atĩ andũ arĩa Mwathani ehamũrĩire na akamatua ake ma gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmacirithia. Gĩtũmi nĩkĩ? Thakame ya Jesu nĩyo ĩmatuĩte athingu nginya kuma kũrĩa igũrũ na magacoka magaitĩrĩrio roho wa Ngai thĩinĩ wa ngoro ciao. Mwathani arogocwo. And therefore githie gũikara thĩ ciana cia Ngai nĩ ngwenda ũmenye atĩ nĩ tũciarĩirwo nĩ tũgĩte na ũndũ wa ũhonokio kũgerera Kristo Jesu. Twĩ ciana cia Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ thakame nĩ yaitirwo ĩrĩa yaciarire kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani arogathwo. Na rĩu no mũkorwo rĩngĩ kwanyu mũtirĩaga gĩathĩ nĩ ũndũ wa mũtaratara wa ndini. Rĩngĩ no korwo kwanyu mũtirĩaga mũgate na mũtinyũraga mũgate. No hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kĩo kĩa Ngai toguo tũraigua ũmũthĩ nĩ mũgate tũrenyũra. Now we are breaking the bread. Kwenyũra mũgate nĩ kwega tondũ na maandĩko maraiga atĩ ĩkagai nĩgetha mũndirikanage. No nĩ njũĩ mũroreri witũ rĩngĩ ta kũrĩa ndini imwe iria ithuĩ tumĩte kĩndũ ta gĩathĩ gũtikoragwo literally. No nĩ nyendaga mamenye kana tũririkane atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrenyũra mũgate kana hĩndĩ ĩrĩa tũraigua kĩo kĩa Ngai, we are not even literally, we are absolutely breaking the bread. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. In the blood of Jesus there is a new covenant. Hena kĩrĩkanĩro kĩerũ. Mwathani arogathwo. Hallelujah. Mwathani akumio. No hĩndĩ tũraria ũhoro wa thakame thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ muoyo ũcio wa Jesu. Rĩu ũkoya muoyo ũcio wa Jesu na ikio tuinaga rwĩmbo tũgetĩra muoyo wa Jesu wĩigĩirwo andũ arĩa menginya ngoro iria cirekanagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa woya muoyo wa Jesu thĩinĩ waku rĩu wawĩkĩra muoyo ũkeheria maũndũ marĩa mareganaga na roho, hĩndĩ ĩyo nĩ woya hinya wa thakame ya Jesu. Rĩu ũgakorwo nĩ waciarwo rĩngĩ na kĩrĩa gĩtũthambagia na kĩrĩa gĩtũciaraga rĩngĩ na kĩrĩa gĩtũtheragia nĩgetha tũhote kũrutĩka wĩra na Ngai itwe vessels cia Ngai cia kũruta wĩra nĩ horo wa thakame ya Jesu. Mwathani arogathwo. Therefore as you partake the blood literally, rĩrĩa mwana laini mũkĩrĩa thakaramendi ona gĩkombe kĩo na igũrũ nĩ mũtungatĩri mũkerona nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. No wega ũririkanage no ngorwo kwanyu mũtiĩkaga ũguo hĩndĩ ũraigua kĩo kĩa Ngai na kĩo kĩa Ngai gĩkario na ma nĩ mũrenyũra mũgate. Hĩndĩ ĩrĩa woire ũhoro wa muoyo wa Jesu ũkĩwĩingĩria thĩinĩ waku no kiuga rĩu ti ũtũraga nĩ Jesu ũtũraga tondũ rĩu kĩũmbe kĩerũ nĩ kĩũmbĩkĩte. It's not the old you, now it is the new you. Harry Potter inaga tene atĩ nĩ ndoire maũndũ makwa mothe ngĩmaiga thĩ. Twainaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ gũikara thĩ, nĩ ndoire maũndũ makwa mothe ngĩmaiga thĩ, ngĩoya Jesu ngĩigua nĩ mũhũthũ, ngĩmwĩkĩra ngoro-inĩ ngĩmwĩkĩra njeke ngĩmũkua na ng'ong'o ngĩmũkua twĩna Jesu rũgendo nĩ tũgũthiĩ. Rĩu niĩ ndĩmũhunjia Timotheo nĩ kuoya ndoire maũndũ makwa mothe ngĩiga thĩ, ngĩoya Jesu ngĩigua nĩ mũhũthũ, ngĩmwĩkĩra ngoro-inĩ ngĩmwĩkĩra njegeke ngĩmũkua na ng'ong'o ngĩmwĩkĩra maũndũ-inĩ makwa mothe. And by so doing now I've taken the cup, ngoya muoyo wa Jesu ũgoka thĩinĩ wakwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau, hunjagia harĩa Kahawa West, na Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega na aromũtũria gwake. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Nĩ twarathimwo.
mwiroreri wa Theophilus TV na murata wa Ngai ni njui murathime uririkanitio ati ni tuoire Jesu tukimukua na ng'ong'o tukioya tukimwikira njegeke tugicoka tukimwikira ngoro-ini twina Jesu rugendo riu ni ruhuthu ni tuguthie. Bwana asifiwe. Amen, amen. Thank you muno we mwiroreri witu. Hena mundu gwitwo Lois Damayo aroiga wow ni muthiete o wega tugocei Ngai twi hamwe. Bwana asifiwe. Ucio ni Lois Damayo kuma kuria Saudi Arabia. Uguo mutirerorerwo haha, murerorerwo Saudi Arabia. Ucio ni Lois na niamugeithia muno. Nake okoiga ni Ruth Daniel kuma kuria Kaguthi. Nake ni atugeithia muno ekuria mwena ucio wa Kandara. Aroiga Ngai amurathime muno. Na tungiina rwimbo ruria rugaga ati Simeon Petro avatithirio ni Jesu agituo Kefa, no aigue ngoro yake wega muno. Ngai amurathime. Ni turaririkanio muthenya wa Friday. Ni mutirakiririkana muthenya wa Friday mweri 2 ithuothe timu ya mathaithana tugakorwo guku. Onawe mwiroreri witu ni twagwita ugetikira guka gukorwo hamwe na ithuĩ tugithaitha Ngai na thimu ya muthenya ucio ni ukuri na mahoya. Karibu sana guku kanitha-ini wa Theophilus Jathaini nigetha uke tugwatanire hamwe nawe. Na ni muthenya wa Friday uguo ri tutigakugirio thie kuri uthiaga muthenya wa Sunday. Na timu ya mathaithana ni rako promise ati magakorwo me hamwe na ithuĩ muthenya ucio. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Karibuni sana ni tugucoka ringi. Riu timu ya mathaithana ngumuria mwetikire guka haha nigetha tuthie na mbere na kuririkania andu ati Easter ni kuhiriirie. Hii we ni wihariirie na twaigua atiriri wihariirie gukua Jesu wega na mugongo na njegeke omwikire undu atangigwa, undu atangiinaina, undu atangiuma, no ngeigua mwire-ini ni ekuma omwikire ngoro-ini. Kou gutire mundu ungigutunya. Ritwa ra Jesu rirogocwo. Amen. He rwimbo Timotheo Reverend twainaga tene muno rugaga ati no waimire iguru. Number 72 rwatumwo. No waimire iguru ni Jesu mukuri witu. Bwana asifiwe. Amen. Tondu uhoro ucio waturirikania tuine rwimbo ruru rukuga ati no waimire iguru ni mukuri witu, no watuikire mundu ni Jesu muhonokia. Amen. No waimire iguru ni mukuri witu, no watuikire mundu Jesu muhonokia. Oh,
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ati no waimire iguru na no watuikire mundu. Ni Jesu muhonokia. Mwathani Jesu arogocwo. Arikia guka na atuika mundu, Jesu agithia kiambu nigetha atukure na uhoro ucio watuhe. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akiambu nehokete ni tugatherio niwe. Number 361 nyimbo cia Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akiambu nehokete ati ni tugatherio niwe. Twarega roho thingu tukahonokio niki. Bwana asifiwe. Yesu akiambo nehokete ni tugatherio niwe. Gikoro nehokete na ngetikirire kuragwo. Twarega roho thingu tukahonokio niki. Utheri mwema na ukenyi tumaye athira. Maine Sinai, Mwathani nĩahĩtire akĩmũcamathania akĩmwĩra mandaga agatuĩrwo cira ũruo hamwe na Saitani. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Anania nĩaithĩte thĩinĩ wa andũ arĩa etĩkia tondũ wa wendi wa thia tũrakĩmũmenya ena mũkacabira ũtirĩ woimire hau. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Arĩa mathomire tene matirĩ na mũnyaka tondũ wa gũthoma tene na gũcoka mehia-inĩ nĩmakinyĩrĩirwo nĩ thimo ya ngui na ngũrwe. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Yesu akiamwo nĩokete nĩ tũgatherio nĩwe. Gĩkoro nĩokete na gĩtĩkĩrire kũragwo. Twarega roho thingu tũkahonokio nĩkĩ. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Irĩma-inĩ gĩa Sinai Mwathani nĩahĩtire akĩmũcamathania akĩmwĩra kandaga agatuĩrwo cira ũruo hamwe na Saitani. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Anania nĩaithĩte thĩinĩ wa andũ arĩa etĩkia tondũ wa wendi wa thia tũrakĩmũmenya ena mũkacabira ũtirĩ woimire hau. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Arĩa mathomire tene matirĩ na mũnyaka tondũ wa gũthoma tene na gũcoka mehia-inĩ nĩmakinyĩrĩirwo nĩ thimo ya ngui na ngũrwe. Ũtheri mwema na ũkengi tumaye athira. Maũngĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wow. Mũtingĩheo kiugo kĩa ũmũthĩ kĩega ũguo na mũcoke mũthaithwo na nyĩmbo ũguo nĩ andũ a mathaithana marũgamĩte haha nĩgetha weherie gĩtama ngoro-inĩ yaku Jesu atonye ũcoke ũikare oro ũguo. No ũkorwo hĩtĩtie mũno. Gwatuĩka nĩ ũtheri mwega ma ona ũkengi. Nduma yothe ĩgathira. Jesu akamwehereria gĩtama thĩinĩ wa hekaru. Mwathani Jesu arogocwo. Agĩũka agĩtuĩka igongona rĩa ma na rĩa kwĩhokeka. Nĩkĩo akuire mũtharaba-inĩ. Na tondũ nĩ kũririkana tũraririkana gĩkuũ gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Ĩtĩkĩra gĩtama kĩehere thĩinĩ wa ngoro yaku nĩgetha Jesu atonye. Rĩĩtwa rĩa Jesu rĩrogocwo. Bwana asifiwe. He rwĩmbo ũkũrequestĩte atĩ athĩni makĩaga mũmetĩki. Noguo tũgwĩka. Na ndũrũme cia kũthaitha Ngai. Matiarĩ na ndũrũme
cia gutwarira Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Atheni nĩ marĩrĩire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Akiuge kũruta mũrũ wake wa mũmwe nĩguo ahoroheria andũ othe arĩa itonga na thĩni, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Athuri na atumia ĩrei ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai. Abe mwanake ũyũ na mũirĩtu ĩrai ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Mwana ona tũirĩtu ĩrai ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Atheni nĩ marĩrĩire makĩaga mũmetĩki tondũ matiarĩ ndũrũme cia gũtwarĩra Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Magongona ma ndũrũme na ng'ombe na ndutura na mũtu ũrĩa mũhinyu matiakenirie Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke. Athuri na atumia ĩrai ngoro cianyu nĩguo ituĩke igongona rĩa gũtwarĩra Ngai, na niĩ kũruta igongona Ngai ngoro yakwa ona meciria ndĩmũhe Ngai ũnjĩtĩke.
mwana kyo yo na moire ngoro cyanyu gai gongo na ria gutwarira ngai nani ko gai gongo na gai gongo na me siria debo ngai oteria agogo na mandoro na ngombe na lutura na motu ore amoinu mandia ke ni ngai nani ko gai gongo na gai gongo ona me siria debo ngai oteria ni kerede gyovegele no irai gorosenyu egoite kai gogona iria gutwarira ngai nani ko kai gogona kai gogona ona me siria debo ngai oteria. Wow, wow, wow. Nikuririkana turaririkana ati mwathani arorete kwambwo mutharabaini ritwa ra Jesu rogoco tukiririkana Jesu okire ni tondu mutheni wari hau ndari na ndurume ndari na ng'ombe ndari na ndutura ona ndari na ndirahugi ona mutu muhinyu no agite no Jesu agioka nigetha atuike igongona. Bwana Yesu asifiwe. Na ithe ni twirute nigetha tutuike igongona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tondu muthi ni muthenya wa kuririkana Jesu ni okire wa Israeli na Wayahudi othe makimurega. Yes. Yesu ni okire wa Israeli na Wayahudi othe makimurega. Jojena ithua ona itumu ona ria thie makimwamukira nao makiuga no haleluya mwathani witu no haleluya nao makiuga no haleluya mwathani witu no haleluya. Yesu ni okire wa Israeli na Wayahudi othe makimurega. Jojena ithua ona itumu ona ria thie makimwamukira nao makiuga no haleluya mwathani witu no haleluya. Yeah, mwathani witu no haleluya. Atheni othe nĩ manyitire mwathani ũgeni makĩra Jesu arania na ithuĩ na tũtũranie nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya. Makerutangu mageciara thĩ Jesu ahĩtũke mũthamaki ũcio arĩ wa thayũ akĩmarathima nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya. Atheni othe nĩ manyitire mwathani ũgeni makĩra Jesu arania na ithuĩ na tũtũranie nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya nao makiuga no haleluya mwathani witũ no haleluya. Makeruta nguo mageciara thĩ Jesu ahĩtũke mũthamaki ũcio arĩ wa thayũ akĩmarathima
Yesu ndiokire wa Isiraeli na Wayahudi othe makimurega cionje na ithua ona itumumu ona aria athĩni makimwamũkĩra haleluya nao makiuga haleluya hallelujah amen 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 hallelujah amen amen Jesu ni okire gwa Isiraeli Ayahudi othe nimekire atia makimurega no cionje na ithua na itumumu ona aria athĩni makimwamũkĩra na hau niho tuoneire kanya mwathani Jesu roho ithuĩ tũtiarĩ kuona kanya no hau ni ũndũ okire kũrĩ andũ ake we mwene na andũ ake matigana kumwĩtĩkĩra ithuĩ tũkĩmwĩtĩkĩra na tũtiarĩ andũ ake tũkĩgĩa na mũnyaka wa kwĩgwatĩra ũthamaki wa tene na tene rĩtwa rĩa Jesu roho amen no tũgwetereire we mwĩroreri wa Theophilus TV we ũikarĩte hau ũtwĩroreire na nĩ ũrakena mũno ni ũndũ wa kĩgoco Bwana asifiwe kana ni ũndũ wa nyĩmbo ici cia mathaithana tũgĩkũririkania Easter nĩ rorete gũkinya rĩ tũrakwĩrwo twandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera namba ĩno itũ yandĩkĩtwo hau screen-inĩ itũ na nĩ ngũgũcokerera ngwĩre 0742 383838 kana 0742 41 41 41 Ngai akũrathime mũno hena rwĩmbo rwa request Timotheo yes warĩkia gũtũtwara mbere ya Ngai na rwĩmbo rũrũ ucoke ũkĩririkane rwĩmbo rũu Simeon Petro ta ũrĩa twarĩkanĩire ta ũrĩa twarĩkanĩire na Jesu matu-inĩ Bwana asifiwe amen amen mwathani witũ
Oiga Eloi Eloi sabakithani uhoro no wathira na hau uhoro wathireire ni ati niwe mwene watuikanire agituika mburi kana gaturume kaigongona nigetha ithuothe tutheragio na tuthambagio ni thakame yake. Mwathani Jesu rogoco amen. Tutingirugamite haha umuthi tugithaithana Bwana asifiwe no turugamite haha mathaithana tondu Jesu ni etikirire gukua ni undu wa mehia maitu. Herode weka atia oragithia Mwathani Herode weka atia oragithia Johana oragithia Johana number 61 was Mwathani yake 61 ikaraga imwe haleluya Bwana asifiwe amen. Bwana asifiwe amen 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 no tuthiete wega amen riitwa rĩa Jesu rogoco amen. Herode hindi ĩrĩa onire Bwana asifiwe amen tikwina muthamaki ũngĩ na nĩ agĩire ngumo oigire rĩu no ekire atia no oragirwo. Mwathani arogoco twi haha ũmũthĩ nĩgetha tũkwĩre Mwathani ambirwo mutharaba iguru ona kuiguikite kwina uthamaki ungi. Herode ndataukagwo ti uthamaki wake aroka gutunywo no ni uthamaki ungi uroka kwambwo thiini wa ngoro citu wa gutuhonokia tutigage kuruta ndurume cia magongona nigetha Jesu atuike igongona ni uthamaki ucio ciaraga ungi mweru. Bwana asifiwe amen. Herode wekatia oragithia Johana Judasi nake akiuga kuragithia Mwathani. Bwana asifiwe yes yes good. Herode wekatia oragithia Johana Judasi nake akiuga kuragithia Mwathani. Aria mutuire thi mutiukire mwirire magai make ayo tugacemania iguru. Aria mutuire thi mutiukire mwirire magai make ayo tugacemania iguru. Herode
Erondewe katia oragithia Johana Judasina kekiuge kũragithia Mwathani arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Mwathani akĩĩta magai makĩgayo Herode na Judasi magakorwo mwaki-inĩ Erondewe katia oragithia Johana Judasi nake akiuge kũragithia Mwathani arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Koigua nĩ aigwe Jesũ nĩ agacoka na thamaki wa igũrũ na yeo cionokio arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Mwathani akĩĩta magai makĩgayo Herode na Judasi magakorwo mwaki-inĩ arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Koigua nĩ aigwe Jesũ nĩ agacoka na thamaki wa igũrũ na yeo cionokio arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Wathani nĩetire Petero na Jakubu Johana mũira akĩmatigĩra mbũri arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Pero gĩkĩruma kana nduba irarame Petero no mĩrũri kinya mbũri kainũka arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Erondewe katia oragithia Johana Judasi nake akiuga kũragithia Mwathani arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire magai makĩgayo tũgacemania igũrũ Wow, wow, wow. Nĩ ta tũrasummarize. Bwana Yesu asifiwe. Arĩa mũtũire thĩ mũtiũkĩre mwĩrire tondũ Herode ekũragithia Johana nĩguo oragithia Johana nĩ ũndũ wa kũmũhe ũhoro wa ma. Bwana asifiwe. Atĩ gĩko kĩrĩa wĩkĩte nĩ kĩũru mũno gĩa kuoya mũtumia wene. Nake Herode oragithia ũ Mwathani oragithia Mwathani. Mwathani Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩrĩ we nawe tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩrĩndĩ rĩ ndũgĩũkĩre nĩgetha wĩrire nĩgetha magai makĩgaywo rĩ onawe ũgakorwo wĩho rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani njamba ĩrĩ ũrũme 157 message no ciroka message no iroka nĩ he mũndũ ũrahoya rwĩmbo haha etagwo J Karanja Kayole. Tuko pamoja sana, asante sana J Karanja, na arenda rwĩmbo rũkuga Ngai warĩa me muoyo. Bwana asifiwe. Amen. Ngai warĩa me muoyo. Twĩna mũndũ ũngĩ haha ũgwĩtwo Pastor Caro kuma Machakos County. Aroiga God bless you all. I'm so blessed. I'm so blessed. Ni Pastor Caro na nĩoiga Ngai amũrathime mũno mũno mũno. Ngai aromũrathima. Ũrĩa ũngĩ nake haha aroiga ũyũ ndarĩ ũndũ ũngĩ aroiga tiga hallelujah hallelujah hallelujah. I request rwĩmbo rwa ciugo mũgwanja cia mũtharabainĩ. Timotheo ciugo mũgwanja cia mũtharabainĩ. Good. Acio me hamwe na ithuĩ mũno. Bwana asifiwe. Uyo nake etagwo Ann Ritho
kuma Murera Darasha bas kuria ti kwa mutungateria father kiugo kiu ni kiangenia ati gwite Jesu na mwiri wakwa gwite Jesu na mwiri wakwa ni ndamugeithia inyuothe twageithika. Good ucio no akuma kuria Darasha. Thank you so much. Ugo ni kuona ni muratwirorera na message cianyu ni moigo ne turacithoma thii na mbere na gutwandikira message na ni tuguthoma na nyimbo icio ciakirwo Timotheo ni njui ni warora ciugo mugwanja ni waruona 125 cia kiroho. 125 nyimbo cia kiroho nicio tukumuinira na heru ibaru haha na no tora twarikaniire ha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Thank you muno, thank you. Karibu sana. Thina mbere na gutwandikira, thina mbere na gutwandikira. Asante sana. Timotheo, ciugo mugwanja. Yes. Ciugo mugwanja cia mutharabai-ini tungiciga muno ngoro-ini citu ciaturuta kumucaria mukuri uria watutwirira muthĩ-inĩ tumucariei mukuri mwathani witũ mucariei mukuri mwathani witũ. Mukuri witũ Jesu nĩo igira moere matiũrĩa mewĩka nguo ciake magĩciunĩra mĩtĩ na ũrĩa mbere ĩyo kwarathĩtwo mũcariei mukuri mwathani witũ mũcariei mukuri mwathani witũ.
Thank you very much. Thank you. Ni mundu cio watuhoya rwimbo ruu twerwo ni maita igana na tuongererwo muoyo, tuheo maita igana na tuongererwo muoyo. Wendo tuike mumiriru tongoragio ni ma na ngoro yaku ire ikaraga ihana ya muthamaki. Kwirwo ngoro ire ikaraga ihana ya muthamaki ni kuiganira ati gutiri undu ono mungi gutebebia tondu hinya wothe niwe winaguo. Ita cia bara cie moko-ini maku, anene othe mari moko-ini maku, athamaki aria mathamakaga bururi-ini methi waku tondu we niwe wi iguru
wenda utuike wa ma tongoragio nĩ ma, wenda utuike munene tongoragio nĩ ma, ngoro yaku ĩrĩ ikaraga ta ya mũthamaki. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Nakuo kũmenya ma nĩ gwĩtĩkĩra ũcio wambirwo mũtharaba-inĩ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Kwĩna ma nyingĩ ikũgwetwo, no ũrĩa wambirwo mũtharaba-inĩ nowe ma ĩrĩa ya kũrigĩrĩria, tondũ ũrerwo Jesũ mwene nĩwe njĩra na nĩwe muoyo na nĩwe ũhoro wa ma. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Na nĩwe wambwo mũtharaba-inĩ, uguo wenda ũtuĩke wa ma tongoragio nĩ njĩra ĩyo ĩtagwo Jesũ. Bwana asifiwe. Wenda kũgĩa na muoyo tongoragio nĩ ma ĩyo ĩtagwo Jesũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ rogocwo. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Nĩtũthiĩte wega, nĩtũthiĩte wega. Eroreri aitũ no tũrona ũrĩa mũratũtũmĩra message na mũgatwĩra Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Bwana asifiwe. Amen muno. Amen. Hallelujah. Rĩrĩa tũine rwĩmbo nĩahete mũgate kahingũka maitho kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana. Debora, Bwana asifiwe. Amen. Nĩahete mũgate tondũ nĩatigire atonyũrania mũgate. Atwĩra mũgate ũyũ rĩ mwenyoranage. Bwana asifiwe. Amen. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru mwongana. Metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo. Roho nĩwe mũgai, we ona warigwo nĩ hitho ũkũinũka wĩ mũhũtu na nduona gĩthima. Bwana asifiwe. Ona gĩa kũnyua maĩ ndũkuona.
Jesu oigire niwe mugate wa muoyo aramurutwo amwe maraga kuria magikata tigare matigirwo hamwe nake na nio matumire tukinyirwo ni ndomereri iria njega. Bwana Yesu asifiwe. Riu nie ni ahete mugate ngahinguka maitho ndingihota gucoka na thutha tondu Jesu ni anjikeire maundu mega. Ritwa ra Jesu rogoco. Mwathani aromurathima aromwika wega we mwiroreri wa Theophilus TV na we mwiroreri wa Murata wa Ngai TV. Twi haha umuthi tugikuririkania ati Jesu ni akuite ni tondu waku. Ritwa ra Jesu rogoco. Amen. We witikirite nawe gukwirwo ni Jesu rugama nama twirwo na warugama nama we ugutura uhano muthamaki. Bwana Yesu asifiwe. Ithio na ithio timu ya mathaithana muhunjia witu atwira tukue Jesu na mugongo na tumwikire njegeke na tumwikire ngoro-ini na rugendo ni tukuhota guthie. Ritwa ra Jesu rogoco. Rekei tugikue Jesu uyu tondu ni mwega ni ndamuhuthirie ni ndakuire ni ndaigire maundu makwa thi mothe ngioya Jesu ngeigua ni muhuthu na twinake rugendo ni tuguthie. Bwana Yesu asifiwe. Riu we nawe utakwiriirwo twakuririkania umuthi Jesu ni akuire akiambwo mutharaba-ini ni tondu waku ni tondu wakwa. Ukai nyu mutigarite nigetha twitikire thakame ya Jesu. Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Rekei tuhoe tondu ni twarikia. Bwana asifiwe. Na tutanahoya tutanakihoya ri kithe ndevura ndigukibatie no kugeithania. Bwana asifiwe. Ndevura ndukigeithanie. Mwathani arogocwo mwiroreri witu wa Theophilus TV. Amaritwa makwa ngitwo Wanjiku wa Boni ngamugeithia ari hau mucie macoka geithia pastor ani haria mwena uria wake na Bathufiri ngamwira geithike mena aria menao ngageithia Bishop Isaac mena mutumia wake hau na twana twake ngamwira every Thursday mutigeithia uria mutambo wa Theophilus TV mugatwirora nigetha twarithana hamwe na inywe na Ngai amurathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muriega andu a Ngai. Turiega. Muriega eroreri aitu. Ni mukenu tondu wa muthenya wa umuthi. Ikiama kinene gukorwo twiho tukiririkana igongona ria Jesu hindi ria akuire ni tondu wa mehia maitu. Ona ni ngumukua na mugongo ndimwikire njegeke ndiri handu itekumwikira tondu we ni muhuthu ndangindituhira. Mwathani arogocwo. Ningenete ni tondu wa muthenya wa umuthi mwiroreri witu tondu wa gutuhe maitho maku mahinda maku ona matu maku nigetha tuthikiririe. Ngai arokurathima tondu ogwo koretwo hamwe na ithui. Ningugeithia family yakwa ciana ciakwa Peter Jimmy Buru wote Mungu awabariki sana na ningugeithia my sister onake ni atwiroreire muno etagwo Rebecca augire onake umuthi ni egukorwo mitambo-ini nigetha atwirorere tondu onake ni endete mutambo wa Theophilus na family itu handu ya Ruma ya Wakahingo yothe handu ya Ruma arata itu aria menda ndora ndina arata ingi muno maratwirorera. We ugwetereire ugwetwo igua ni ndagutaraniria hamwe nao tondu ni utwiroreire ni utuheire mahinda maku. Ngai akurathime ihinda riri ra kuririkana uria Jesu akuire tumwitikire kumukua ugwo ahana tondu ni egutuhuthiria maundu ona muturire warituha. Jesu ni muhuthu gukira mathina maria twina mo. Ngai amurathime nginya muthenya wa Thursday tucemanie haha. Mbarikiwe sana. Amen. Reverend. Yes, thank you very much. Ni toko twagana na nyokio kia Ngai na ndamwira jitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na hujagi haria Kahawa West na kuma rucio guthii uguo nginya Saturday tuna convention ya Easter na nigwenda kumamukira inyuothe na namba yako ya thimu ni 0721 268187 0721 268187. Ugiuka haria Bima Road ni ugukora kanitha witagwo ya WC tukoro tugithoma githomo kia Bathaka na topic itu kana thimu itu ni our identity in Christ. Amen. Yana nijetagwo Sami na ndi muhonoku Jesu ni mwathani yokia ngakiwa ati uria ukaga kumumbura guku thi ona iguru no akamuconokera nie ndingiconoka uga ndi wa Jesu na kana wakwa kona na ndire njiriri ngoro-ini tondu we ni wakwa na ndi wake tondu okire guku thi anguire ndire muhunjia ndi muhuri wa ndarama
no kĩo kĩa Ngai nĩ kĩhatũkaga thĩinĩ wakwa ta maĩ ũguo ũgĩtiagaga ha gũikara ũndingĩaga ũndũ wa kuuga wa Mwathani. Na nĩ ngwenda kũmũgeithia eroreri a Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na kũmwelcome every Thursday. Mũtikanae gũkorwo mwĩ hau tondũ Ngai nĩ akoretwo atũhete kahinda kega ga kũmũgoca na kũmũtũgĩria. Na nĩ ngwenda kũgeithia mami arĩ gũkũ Bahati, PCG hamwe na arĩa othe matũnganĩte kũu nĩgetha mateithie Ngai thikũ iria ciothe megũkorwo kuo. Kanitha ũrĩa thomaga CFC kũrĩa kwa Pastor Robert, ona kuo kwĩna convention ĩrathiĩ na mbere ya thikũ 5, na nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe na kũmwelcome makanitha-inĩ macio. Mũtikae kũririkana atĩ Jesu arĩ muoyo nĩgetha atũteithie ithuĩ, tondũ twateithirio kuma kũmbwo gwa thĩ na Ngai akĩnyihia ta mũndũ nĩgetha ithuĩ tũkoneka. Niĩ ndĩ mũhũri wa ndarama, ndĩ mwendia wa PA, ndĩ mũhũri wa biacara. Ũngĩbatara thimũ, ũngĩbatara PA, ũngĩbatara ũhoro wa music wothe, no ũnjarĩrie na namba yakwa ya 0728 333 240. Pole 333 240 0728. Thank you muno. Asante sana, thank you muno. Joel. Yes, thank you. Amarita makojeta wa Joel kana Joel wa keyboard. Kristo ni muhonokia wa ngora yakwa thĩinĩ wa ihinda rĩa Easter ndĩ muhonoku na nĩnyenda Mwathani muno. Tuka huko ihinda rĩa mathaithana na thengio nĩ arĩa mũtwĩroragĩra ona arĩa njĩraga matwĩrorere inyuothe nĩ ngũmũgeithia o kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai wa muoyo aromũrathima. Amen. Ihinda rĩa Easter wish all the best, happy Easter. And still on the same ndĩmwĩre atĩ Kristo akuire thĩinĩ ũndũ witũ. Niĩ hũraga keyboard na still ndĩ mwaki, ndĩ engineer wa mĩako, so ngĩenda ũhoro wothe wĩgiĩ mĩako kana ũhoro wothe wĩgiĩ sound na keyboard niĩ ndĩho, nĩ tondũ ũhoro ũcio nĩguo Ngai andathimĩte naguo. Namba yakwa nĩ 0791651160 0791651160. Nenda-inĩ ciothe ũngĩnjetha njĩtagwo Joel wa keyboard. Ngai wa muoyo mũrathima. Asante. Amen, amen. Twina ageni matucerera na nĩ timu njega muno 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 mekwĩgwĩta marĩtwa mao na matwĩre nĩkĩ gĩatũma moke hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia rwĩmbo. Ithe mũtingĩũkire tene na nĩguo tũkũmwetereire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũgoka. Karibuni sana. Bwana asifiwe. Amen. Amarĩtwa na niĩ ngetwo Salome Wambui na nĩ honokete na makĩria ngaigua kwenda Ngai na kũmũiga ngoro-inĩ yakwa harĩa hagĩrĩire Mwathani agocwo. Tũramwĩtĩra kesha nene ĩrĩa ĩgakorwo gũkũ Njatha-inĩ mũthenya wa rũciũ, ĩgakorwo ĩ kesha ya kĩgoco. Mwĩ karibu mũno mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ na tũgoce Ngai twĩ hamwe. O rĩngĩ no ngeithie andũ me kũu mũciĩ maratwĩrorera Andritho nĩ mamũnini. Ngai akũrathima nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Mbarikiwe sana. Asante sana, asante. Bwana asifiwe. Amen. Na niĩ njĩtagwo Njatha na ndũgamĩte haha gwĩtĩra andũ igongona rĩrĩa tũgakorwo narĩo mweri 2 mweri ũyũ ũkĩte rĩa mahoya na no kũmaririkania thimu ĩrĩa ĩgakorwo kuo nĩ deliverance kana ũkũũri na rĩgakorwo rĩgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Koguo we wĩ hau mũciĩ, we ũratwĩrorera, nĩ twakwĩta na gĩtĩo na twagũkaribisha gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church ũrĩa wĩ Njatha-inĩ Ngomongo handũ hetagwo Marũrũi. Tacokera rĩtwa rĩaku rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Njatha. Na wĩkũ? Njatha wa Njoroge na ndĩ gũkũ kanitha-inĩ. Wĩ Njatha-inĩ? Ndĩ Njatha-inĩ. Wĩtagwo Njatha na wĩ Njatha-inĩ. Thank you so much. Nĩ Njatha na e Njatha-inĩ na aratwĩtĩra mweri 2 Friday nĩ gũgakorwo na mahoya marĩa magakorwo me ma deliverance na ũndũ ũmwe na kũhoya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Father. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau atũkinyia. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ korwo Ngai etĩkĩra gũtwamũkĩrĩra ũtungata ũcio ũmũkinyĩre ũrĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega na nĩgetha etĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩake harĩ ithuĩ. Bwana asifiwe. Amen.
Marĩtwa makwa nĩ Ivans Karanja, mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Darasa Juja, na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku. Mwathani Ngai arogocwo. Amen. Ndĩrenda tũhoe na tũkĩhoya nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ nĩ twakuĩrĩirwo rĩ, niĩ nĩ ngakorwo ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Nigetha tweyũria ũguo, nawe mwĩroreri witũ wĩyũrie ũguo, atĩ tondũ nĩ twakuĩrĩirwo rĩ, tondũ nĩ twakinyĩirwo nĩ ũhonokio mũnene ũũ rĩ, nĩ ngeona ndĩ metha-inĩ hamwe na arĩa atheru atĩ Mwathani ahe thũmbĩ ĩrĩa takabutha tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Tweyũria ciugo icio, tweyũria ciũria icio, tũthiĩ mbere ya Ngai na ũndũ wa kũmũthaitha atĩ atũhotithie, nĩ tondũ ũhoti wake nĩguo ũtũhotithagia maũndũ mothe, atũhotithie gũkanakinyanĩra ũthamaki-inĩ wake. Bwana asifiwe. Amen. Rekei tũrũine o ũguo tũhana na Ngai nĩ gũtũrathima. Okay. Wa Mwathani nĩokĩte thĩ, ena ciĩranĩro cia Mwathani ya kũiyĩra mbeũ arinũkie matu-inĩ iria Jesũ agũrire na thakame yatũmbiwa na ta gĩthima ya maĩ ma muoyo manyuagwo o warĩ wĩra-inĩ ningĩ na maithori nĩakambata igũrũ nyũmba yake nĩgakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani atuĩke magetha ikethwo nĩ araika ngakinya ũthamaki-inĩ wa Mwathani ĩkũria na ngoro ndĩ gũkũ thĩ nĩngakorwo hamwe na arĩa athingu atheru a Mwathani maikaire metha-inĩ ehoto rĩa muoyo tathira aurũka igũrũ hamwe na Ngai gĩtikona mĩrimũ kana gĩkuũ na nĩngarũgama mbere ya Mwathani na thũmbĩ arĩa atheru ya thahabu nĩngakorwo niĩ ndĩ mbeũ ya gũtwarwo ikũmbĩ rĩa Mwathani niĩ ngatuĩke magetha ngethwo nĩ araika ĩgakinya ũthamaki-inĩ wa Mwathani. Ithe witũ nĩ tũgũtĩa mũno mahinda-inĩ maya Mwathani. Amen. We wĩ Ngai witũ, we nĩwe watũmbire na nĩwe ũtũtũragia Mwathani. Amen. Thĩ ĩno yombirwo nĩwe na nĩwe ũmĩtũragia Mũthamaki. Yes. Jehova Ngai tũgũkĩnyiha mũno rungu rwa hinya ũcio waku awa Mũrungu. Amen. Kuona atĩ tũgũthaithire wambanĩrie na ithuĩ ũtũtwarithie gĩtagatĩ o nginya rĩu kĩrĩkĩro Mũthamaki wa tha. Yes. Na nĩwona ũguo nĩ kwagĩrĩire na watũhotithia Mwathani. Amen. Ũrokumio na ũrogocwo awa Mũrungu. Nĩguo tungata ũrĩa twatungata Mũthamaki wa tha. Amen. Ũrogũkinyĩra ithe witũ ũrĩ igongona rĩega rĩna mũtararĩko mwega. Amen. Na nĩgetha wakenio nĩ mũcingo wa igongona ritũ Mũthamaki wa tha. Ngumo na ũgoci na gĩtĩo cia gũcokerera. Yes. Wĩtĩkĩre kũrekereria kĩrathimo gĩaku harĩ ithuĩ Mwathani. Ithuĩ tũkũiganwo no kĩrathimo gĩaku Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tũgũcokia ngatho Mũthamaki wa tha. Nĩ tondũ wa ũhonokio waku Ngai. Ũrĩa watũtũmĩire na ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo. Ũrĩa wakuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhonokirie. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũkũrire kwa mũcukani. Tũtũrie gwaku Jehova Ngai. Gwaku nĩ kwega ithe witũ. Tũtũrie gwaku awa Mũrungu. Na weka ũguo Mũthamaki. Reke tũkanakinya ũthamaki-inĩ waku. Reke tũkanakinya gũkũgaĩrwo muoyo wa tene na tene. Ona thũmbĩ ya ũthamaki ĩtagacoka gũthira. Mwathani weka ũguo Jehova Ngai.
ngumo na ugoci na giteo ni ciaku riu tukiuma giikaro giki muthamaki wa tha twahoya kirathimo giaku gikorwo hamwe na ithuĩ tukuinaga mwathani ahuri a indo iria ihurithanagio ikagamba mabundi ma mitambo muthamaki wa tha othe tweiga guoko-inĩ gwaku atongoria a ceceni ĩno muthamaki wa tha manager ona mũrũgamĩrĩri mũnene John Gĩthirĩ twamaiga guoko-inĩ gwaku othe maririkanwo nĩwe Jehova Ngai maũndũ mothe marĩa marĩ mbere muthamaki wa tha twamaiga guoko-inĩ gwaku nĩgetha tũhotithio nĩwe Ngai na roho na Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. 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 And amen. Hallelujah. Asante sana. Thank you muno timu ya Mathaithana. Na nĩngũmũcokeria ngatho mũno onawe mwĩroreri wa Theophilus TV. Na niĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩngũgeithia andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa itũra rĩa Kĩmende kũrĩa ndungataga kanitha-inĩ wa HGCC na nĩtũgũkorwo na gĩthomo kĩa Easter kũrĩa Huruma nĩtwamũnyita ũgeni Ngai aromũrathima mũgĩũka mwena ũguo nĩtũramũririkania timu ya Mathaithana nĩtũgakorwo haha muthenya wa mweri 2 Friday nĩtwamũhoya na wendo mũnene mũgakorwo mwĩ hamwe na ithuĩ mwena ũguo ngĩheana namba yakwa na niĩ nĩ kũrĩ na igongona ndĩna rĩo rĩa Pastors Day mweri 11 mweri wa 5 na nĩ ndamũria na gĩtĩo mũgoka nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kũrĩa Kĩmende mweri ũcio 11 muthenya wa mũtungatĩri wa gũgĩtugwo nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa akĩrutagĩra andũ rĩtwa rĩa Jesũ rogocwo namba yakwa ya thimũ ngĩigua nĩ kwenda kũnginyĩra nĩ 0722 911 730 0722 911 730 Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Hallelujah. Theophilus TV, Murata